Nĩ mweri ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa twamũrekire kĩrĩro na mateta ma hũthĩri a barabara ya kuma Boimani gũthiĩ Charagita amu nĩ yahingĩtwo na mĩhang'o ya kũmĩaka ĩkĩrũgama. Enderĩ wa Aikari no gĩkeno thutha wa tabarĩra ya wĩkĩri wa rami gũkinyanĩra. Barabara ĩno ĩkĩrĩtwo rami kilomita 7 na gũkinya nginyagia thukuru-inĩ wa BD. Ndeto ĩrĩa ya Aikari merahĩire. Tutaga wĩra wa transport na nĩ tukenete mũno nĩ bara ĩno nĩ tondũ hĩndĩ bara ĩno ĩtararĩ ithondeke tũtirakĩraga haha Boimani kwambata ũguo, tũngĩratuire nĩ gũkĩra ngari twambagia gũkwama kuma haha na nĩ tũrarĩ na ihinda iritũ mũno. Ũguo tũramba gũcokia ngatho nĩ harĩa bara ĩyo ĩkinyĩte nĩ tondũ bara ĩno nĩ ĩtuĩkĩte ũteithio, nĩ hingũrĩte itũra rĩrĩ. Ndunguaga iria na iria nĩ iritũ mũno, korwo ndĩhana ũũ iria rĩrĩ ũngĩte gũka hanini ũguo rĩu nĩ hathara, no rĩu ũmenyaga wanyita nduthi yaku ũguo wahũra mwaki nĩ gũthiĩ rĩu imĩrĩte nginya Nyahururu. Koguo bara ĩno nĩ ĩtũteithagia mũno na nĩ ngatho mũno, na korwo no yambambate na haha rũgongo na haha corrugation-inĩ ĩthiĩte biũ ndũngĩigua tũrĩ andũ akenu mũno. Ahũthĩri a barabara ĩno mũno makĩria onjoria na akui a bodaboda matarĩirie ũrĩa kũnyoroka gwa barabara ĩno kũramateithia. Waru citũ irathũkagĩra mĩgũnda, itirahotaga gũkorwo cikiumĩra, no rĩu iraumĩra wega biũ. Ũgacoka ũgakora barabara ĩno nĩ ĩhũthĩkaga gũkorwo ĩgĩtũteithia mawĩra-inĩ maingĩ mũno, no nĩ marakoretwo marũgamĩte. No kwa ihinda rĩrĩ mawĩra maitũ rĩu nĩ mambĩtie gũthiĩ na mbere, na ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩhoya thirikari hau makinyĩtie matwendereithĩrie nĩguo onacio marĩ na hau gaberabere makene o ũrĩa tũkoretwo tũgĩkena. Nduthi rĩu ta thaa ici korwo rĩu nĩ corrugation haha, ndege icio ndatũmĩra kuma Nyahururu ingĩikara mũno, na rĩu gũkora cuku magũrũ nĩ tũrĩkire angari no rĩu karami nĩ huaga nĩ gũthiĩ nĩ hega biũ. Arĩmi maugĩte magetha ma irio na iria nĩ iroimĩra na gũkinya taũni-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire, ona gũtuĩka mahinyĩrĩirie thirikari kũmĩrĩkĩrĩria nginyagia Charagita nĩguo kũhũthia mĩthiĩre gatagatĩ-inĩ ka matũra matiganĩte. Nĩ ingĩenda barabara ya nginya ya Ngano ĩthondekwo tondũ nĩguo tũgĩra mĩciri na nĩtũkoragwo na thĩna mũno wa kũingĩra, especially kurĩte gũtikoragwo na mũndũ nĩ akoragwo na stress mũno, ona to mĩciri nginya arĩmi a waru mboga matikoragwo na access njega ya bara, tondũ mũndũ akorwo nĩ waru nĩ arenda kwendia, akorwo nĩ mboga nĩ arenda kwendia, nĩ ũkoragwo na stress, mũndũ umĩragia mũrigo agakwama ikara bara ta thikũ 3 na nĩ arenda gũthiĩ kwendia mũrigo ũcio. Akorwo nĩ mĩciri ta rĩu nĩ export kĩndũ kĩngĩthũka na mũndũ nĩ arenda kwendia na ihenya, bara ĩgakorwo nĩ ĩthũkĩte nĩ ĩratũma mũndũ aremwo nĩ kũmũria mũrigo. Mangĩtũkinyĩria inyitanĩre kũrĩa Charagita no tũcokie ngatho mũno nĩ tondũ nĩ tũkũhota ku access na matũra marĩa tũtarakinyaga tondũ wa kũgirĩrĩrio nĩ bara kũringana ũrĩa hana. Ũguo tũcoketie ngatho no nĩ tũrakĩhoya hau hangĩ mbere makĩhote gũtũthondekera. Wona waki wa barabara ĩno wakorwo ũkĩrĩkĩrĩra nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩrithia ũkui na njĩra nene oro ũndũ ũmwe na wonjoria mwena ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oljororok thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.